ni ceceni ya Inooro TV na hatiri undu tangaja no tuthiete o wega njamba ira ndrona SMS ni nyingi muno rucini ruru na hemwe haha mundu gitwo Wangeci kuma Embu arauga njuriria ndagitari njirega kugia Ũimbo ndahihinya kiraumire kigunyo njuriria niki giki please ndagitari no tarauga ni harare na Ũimbo tarauga ni ha no ate ahinya no ne ngothi no ngiko ni handu ekota kuhinya ni skin ni on the skin ni kuri andu magiata mutwetaga sebaceous cyst na sebaceous no gradi again uko ekiruta giko kuma mwiri-ini na egetie block eibaga na egihinywo yumaga kindu kiiro na ngirega kurutwo hamwe na capsule yayo kanyamu kau kami encapsulated ni cokaga koguo no wicire ni kigunyo rona no ti kigunyo however ugikorwo gikara kundu kurarithio tugwito tutunini no ugie na thina wa nyamu twetaga tumbo fly kana myiasis tondu ni ikoragwo na iroboto icio na no gikurume gito na ngothi yatonya gitwika kigunyo kia hihinywo gikoima kagunyo karathi leo riu ni ginya maintain hygiene wega ku mucie na rori ukorwo kwina domestic animals icio twagweta ona cirorwo hygiene yacio itigakora nicio cigite tugunyo tuu ku rori horo wa minyama munyama mahiu maria mangikorwo me thiini muno ni kundu kurarithio ngui nyingi ni kugia tuthina tu cingirega kuigwo no theru tutu tukanja tutu tunini ni tugiaga tumbo fly kana myiasis tatwira jaga ngioka haha ni thomire hanini thiini wa YouTube dona akesi ya muthuri thiini wa US na njwe we no akire ku muno muthuri ri akaigwa ruo gwa thuri ta kwina kindu kirathi kitaka guku jenga na tukuite malava metagwo mabotfly no igunyo ati kiarutwo ri gikambiriria guthie kiria gikaga ni ati ungirora life cycle ya insects nyingi ona ro life cycle ya nyamu ici nyingi ona parasites ici twaragia no nginya ihuthire nyamu twitaga vectors idea rikiria ciikaga ni ati rwagi ona nituraritie horo wa malaria haha rwagi ni ruruma kana hiyo nangi especially ile corona parasite kuhota gukura to kiria ravenu irenda itumbirire rirenda handu riguthie rihote kuria na rikure rikinya the next stage riu ya kuma na hiyo ti unusual especially ugithie temperate regions kundu ta US kundu ta Europe weather ni cenjagia na weather ya cenjia ugira hindi ya spring no ugira hindi ya summer niguo mirimu ino mingi na niguo even nyamu ici nyingi ciukaga ona nguha niguo kaingi ciukaga na wona cioka no nginya ire huthira uko ni rwagi no nginya ire huthira uko ni ngi niguo ikinye kuri mundu na cingira ngothi-ini noguo iguka laven we kure stage ingi na stage ikiuma kaingi yumaga ikigunyo ni kuhapenaga the good thing ungirora nyamu icio kaingi ti murimu irehaga if a stage ni rari kwa move kuma hari itumbe turava kana stage wengiri kaingi ni a nuance ukona mundu ucio ni aiba ni ahingurwo igunyo ni ciauma na hau ni hacoka riu hathondekwo na discomfort iyo ni yathira na it goes to uguo turatira tukiuga Ũimbo wothe no nginya we have to ensure ati ni uracekwo tondu ungirora ta riu iburu ari ta Ũimbo ta ucio no hakorwo rigikorwo athire tene aracekwo tene na drain wotene the discomfort iyo ndingiathirire angiikara then what happens bacteria tondu ha especially scrotum kana kamuhuko-ini ga thuri ke bacteria nyingi muno ikuingira riu na these kiria matumbe maya marumirwo ni rwage although it's hard to know arumirwo ni rwage hau atia ukinyire ku rwakinyire atia tondu kaingi rwage rukaga haria skin exposed unless but kaingi agikorwo rwage rwakiri mai-ini handu acuimaga kihuruka ni rukuruma komete tathuti ya ngai no ni ahubagira so nikio ndarigo hau rwokire idea ri no ingiuka ni guteithia stage na most of these nikio onaga ona nikio onaga ringi ona mundu agitemwo kona tugunyo twaima ni tondu mwiri that itumbi ni rikundaga host ya gukurira to the next stage tukikinya stage no twege tume kana ya turite mu niguo ciume kaingi no tume kana tukwire kuu thiini
no kaingĩ ngothi nĩ tũnenehaga towards ngothi ĩga compromise rĩu tũkauma tũgatuĩka mummified tũtigũgĩtuĩka rĩu tarĩ tũgunyũ nĩ wauga mummified rĩ wona twaingĩra rĩ o ũrĩa tũrakũra nĩguo twĩririca tũkanjia gwĩka atĩa rĩu tũrĩcomokaga ta citagwo atĩ ũngĩrora ngĩrĩngĩ ng'ombe ĩkuĩte kana nyamũ ĩkuĩte igunyũ ici ciumaga it's just the same thing ciciumaga nĩ kuma ikuma one by one cikuma na ciume hakuhĩ ciothe this is the next stage ndagĩtarĩ he award ĩrerehe haha mũno FNA na yũrĩtio nĩ andũ erĩ different mwakoria mwena wa Facebook na ũcio ũngĩ akoria haha thĩinĩ wa SMS na rĩu tũcinyitithanie ũyũ akauga atĩrĩrĩ hai Kĩmũrĩ ndagĩire ũimbo kĩande-inĩ ngĩkwo test ya FNA results ikiuga ndĩna nĩ lipoma ngĩrwo atĩ ndĩrĩ na thĩna rĩu ndĩnarutwo na ndĩraturwo mũno nĩ mwena ũcio ndeithiai ũngĩ akauga please help Kĩmũrĩ aretwo Agnes Gachanga akauga please help Kĩmũrĩ niko na uvimbe hapa chini ya sikio nilienda hospitali nikafanyiwa FNA nikaambiwa ni simple lipoma naweza tolewa acio rĩu ũcio nĩguo ndũra tũrutaga mũno kũrĩa Maragwa Murang'a County nĩguo tũra FNA nĩkĩ FNA nĩ fine needle aspiration biopsy ũguo nĩ kuga nĩ gacindano tugathecirwo ũimbo-inĩ akĩgucia tũmaguta tũu tũgĩkĩrwo slide-inĩ tũkĩrorwo under microscope no nĩ kũrĩ ingĩ twĩkaga andũ mangĩkorwo mena mĩrimũ ta breast ĩngĩkorwo thĩinĩ wa breast twĩkaga nyamũ ingĩ twĩtaga true cut biopsy tukahũthĩra cindano nene gũkĩra ũguo tukaruta tissue ĩyo tugathiĩ gũthima ĩngĩkorwo tũgĩcirĩria kana nĩ cancer to mũno akorwo na ductal cell cancer kana nĩ fibroadenoma kana nĩ thyroid tumor lipoma ĩturaga nĩ ũndũ wa pressure effect tondũ no ĩroka ĩnenehete ũrĩa maguta macio mara deposit hau ĩkanjia gũtindĩka tissues ici ingĩ hau koguo andũ aingĩ nĩ maroka tũkamaruta thĩna ũcio tondũ wa gũkorwo mena discomfort ningĩ angĩkorwo nĩ a lady icio nĩ gĩaga ya beauty tondũ no iga nyamũ ĩyo ĩ ũthiũ kana ĩ ngingo-inĩ no ĩkorwo ĩtekuonania mbica njega koguo nĩ tũroraga maũndũ macio mothe they should come to the hospital nĩ twĩkaga icio FNA true cut biopsy nĩ twĩkaga rĩu na nyingĩ ũimbo ũcio wothe no ũrutwo biopsy ũkoya rĩu excision biopsy ĩgathiĩ gũthimwo yothe konekana kana nĩ arutirwo yothe na nĩ kĩĩ kĩarĩ hau haya teithio ũyũ ngeretwo Susan Joan gwĩciria she's asking for a friend akauga mwanaume akiwa 30 years akuwe na testicular torsion equal surgery no agĩe mwana no agĩe mwana so twambe tũcoke thutha tũrie testicular torsion nĩ kĩĩ na haha nĩ harĩa especially ũmĩonaga harĩ andũ anini up to about mĩaka 35 although no ũmĩone kũrĩ andũ agima ĩkoragwo arĩ ũngĩrora harĩa mũhuko-inĩ wa mbegũ kana scrotum harĩa ĩharũrũkĩte nĩ ĩkoragwo na tũmĩkiha tũtatũ tuga nĩ harĩ nerves nĩ harĩ kodi ĩrĩa ĩkĩrehaga vas deferens na nĩ harĩ na thakame ĩrĩa yũkaga ya mĩkiha ĩrĩa ĩtagwo artery na ya veins kĩrĩa kĩrehaga thĩna nĩ atĩ especially nĩ ũndũ test ici nĩ ciĩ twistaga wona cie twist nĩ hiana tarĩ ibuku rĩa hinga na wona ibuku rĩa hinga mĩkiha ĩyo ĩgakorwo ndĩrahota gũtwara thakame ũrĩa kwagĩrĩire nyamũ ĩyo kahiana test igekundĩka na wona yekundĩka rĩu ĩkahiana tarĩ test nĩ gũkua ĩrakua na no marĩ mũndũ ũyũ akoragwo na ruo testicular pain yũkaga o rĩmwe out of control na wĩna mũndũ ũyũ wagĩrĩirwo nĩ kũmũtwara thibitarĩ within mathaa 6 angĩaga gũthiĩ mathaa 6 akorwo netwo nĩ urologist na kwanjia kũhingũrwo mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ test icio nĩ kuaga na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njoke thutha nĩ atĩ angĩkorwo onirwo tene test ici no gĩthi kũrorwo ndĩakuĩte then mũndũ ũyũ test icio nĩ ra function angĩkorwo nĩ akuĩte ndĩrĩ wĩra ĩrutaga na kaingĩ no ĩrutwo however kaingĩ ndũtwistaga cierĩ mũndũ atwistaga ĩmwe na angĩkorwo ĩmwe nĩ ĩgĩkuĩte ĩno ĩngĩ nĩ kũruta wĩra nomo na no agĩe ciana no yathiĩ gũthondekwo kaingĩ ithiage ĩkafixwo cierĩ basically nĩ ta ibuku rĩu rĩhingũragwo na ĩfixagwo ũgwatũrwo mũhuko cigwo nja ũgwatũrwo mũhuko
haria kodi-inĩ icio haria hego twistĩte rĩ hanyitĩrĩrwo rĩu wega na hahũrwo uthi nĩguo nyamũ ĩno ndĩgatwist rĩngĩ hiana karĩ kũfixwo awona ya fixwo hau rĩ mĩkiha ĩno ndĩgacoka rĩngĩ na mũndũ ũcio athondekwo ũguo ndakagĩa rĩu na thĩna ũcio rĩngĩ ũcio no agĩrĩrwo nĩ gũthira na ndathondekagwo we mwe tu athondekagwo nginya ĩno ĩngĩ tondũ na ĩno ĩngĩ nayo no itwist ciĩkũnjaga ageka atĩa hihi gũtirĩ ũndũ akoragwo agĩka you know basically it just happened ndatheka nĩ ũrĩa ndona ndagĩtarĩ ngigĩ arora ndona gĩthithi gĩake onake ngwĩciria rĩu by the way rĩ ndĩro kwĩũria ĩtondũ korwo nĩ ihĩ igĩthaka kana no itwist kũgũthwo no idea rĩ gũtirĩ kĩndũ specifically ũngĩrora wĩrwo nĩ ũgwathire no nĩ kũrĩ andũ matendaga especially go twist no ciana nĩ ũkũgĩa angĩkorwo within 6 hours test icio nĩ afixirwo no ĩno ĩngĩthũka ĩno ĩngĩ mũndũ enayo na nĩ function normal no agĩe ciana teke tũke rĩu ndagĩtarĩ na ngwĩciria njenga tũkũmũria ciĩ hamwe o mũndũ no ahote kuoya nĩ mũgũtwĩra tumor nĩ ndũ na ciambagĩrĩria atĩa types cia tumors nĩ irĩkũ na ciothe nĩ cancer nĩ ikoragwo ciĩ nĩ igĩaga na cancer nĩ irĩkũ ituĩkaga benign nĩ irĩkũ ikũraga narua nĩ irĩkũ itakũraga narua ũrĩmenya atĩ ĩno nĩ tumor nĩ ĩrĩtuĩka cancer ĩno ndĩgũtuĩka na irĩthondekwo atĩa ngwĩciria nĩ ta kĩũndũ very broad tũgĩthiaga tũgĩcoka gĩciria tũroria mũgerie gũteithia andũ aitũ ĩtondũ mũndũ nĩ kuona akiuga ũcio kũringana na Njenga ndĩramuonire mbĩte thithire ũcio ena cancer na rĩngĩ ona ndathondekwo tumor nĩ abnormal growth thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩgakorwo nĩ ĩrakũra either ĩkamultiply ingĩkorwo ikĩmultiply faster than the normal cells tũkoiga ena tumor no nĩ kũrĩ tumor ici twĩtaga benign na nĩ kũrĩ twĩtaga malignant tumor ĩno twĩtaga benign spreadaga kuma hau ĩrĩ primarily ĩkũragĩra hau ĩrĩ cells icio cimultiplyaga hau na kona icio rĩu nĩcio tũkwĩtaga lipoma fibroadenomas iria ingĩya thĩinĩ wa nyondo nĩ tũraciona mũno airĩtu aya nini ũkona mũndũ ũcio ena ũimbo no ũimbo ũcio ndũrathiĩ kũndũ kũngĩ ũrĩ o hau nacio ici twĩtaga cancerous aciĩta fibroadenomas nĩcio tũrona thĩinĩ wa nyondo lipomas nĩcio tũrona thĩinĩ wa ngothi no ĩngĩhĩtia ũimbo ũcio ũkorwo nĩ ũra spread kũndũ kũngĩ mũndũ ũcio wone nĩ mũimbu ngingo no nĩ ĩra spread kũndũ kũngĩ no akorwo akĩdevelop kĩndũ twĩtaga malignancy malignancy nĩ kuga cells icio nĩ abnormal nĩ iradango mutation nĩ kuga nĩ ira multiply abnormally na itihanaine na cia mwĩrĩ na no spread kũndũ kũngĩ ta kũndũ kũrĩa ũkorwo na mĩrimũ ĩno ĩtagwo Burkitt lymphoma acio nĩo maimbaga ũthiũ ũkona njũ yake ĩna kaũimbo rĩu ĩyo ĩgakorwo nĩ type ya tumor associatagwo na viruses ciĩtagwo Epstein-Barr virus mũndũ no akorwo na virus ta hepatitis B infection later on a develop hepatocellular cancer iniribe na rĩgĩe na cancer cells mũndũ immunosuppressed wĩna human immunodeficiency viruses nĩ tũrona makĩgĩa na ũimbo maniũrũ kana gũkũ kanua ciĩtagwo Kaposi's sarcoma Kaposi's ũkone na ũimbo ũthiĩte kũhana tarĩ red kana purple na nĩ ũra bleed very easily na no ũgĩe nginya kũrĩa mahũri-inĩ anjagie gũkorora thakame ĩtagwo pulmonary Kaposi's sarcoma na andũ acio tena no agĩe na ũimbo kũrĩa magũrũ-inĩ wonage ena type ya Kaposi's twĩtaga tropical ĩkagĩa kũrĩa magũrũ-inĩ kwĩ growth ingĩ igĩaga na kũu ndathĩ-inĩ na icio cigĩaga ndathĩ-inĩ nĩ tũraciona nĩ very common ĩngĩkorwo ĩkĩgĩa nyũngũ-inĩ ya ũciari na ti growth malignant no nĩ kĩndũ kĩrakũra hau nyũngũ-inĩ tũciĩtaga na wanaciona fibroids kana leiomyomas thĩna wa leiomyomas nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ agĩa na thĩna wa gũturagwo na kũbleed na myomas icio cingĩkorwo i thĩinĩ wa muscles cia uterus tugaga intramural myomas ĩngĩkorwo ĩtarĩ na kũu thĩinĩ haha harĩ itumbĩ rĩagĩa nĩ gũkĩra
kwinyitirira niguo agie ciana nikio ikosaga infertility tukoiga itagwo submucosal ingikorwo ina gukunja tukagweta horo wa subserosal riu andu aingi ni maroka muno na leiomyomas mucosal ne ngine sub hena submucosal ni ria ira iningi-ini na haria hakuhi haria itumbi ringioka kwinyitirira nigetha mwana akure. Intramural ni ria i thiini wa muscles cia uterus na ni kuri no gatagati-ini ka na gatagati-ini ka muscles cio citagwo intramural ne aguchuha ĩrĩa agũcuha nĩ pedunculated leiomyomas na muno muno icio submucosal no ithii ũguo ĩkũre ĩkorwo in the cavity yanjie kuma tondu ria wa mĩgweta submucosal nie de taje gabui gesiria ndaigua mucosal gesiria mucosal nĩ lining mucosal lining ya uterus ri ĩgakorwo ĩ hau ndĩrĩ na kũrĩa thĩinĩ wa muscles no ĩ hau rũthingo-inĩ rũthingo-inĩ nĩyo tũiga intramural gatagati tiwe riu intramural riu ĩgakorwo thĩinĩ wa muscles-inĩ cia uterus na nĩ kũrĩ ngĩgĩkorwo na kũrĩa nja na nja subcellars icio ciothe no growth rĩu nĩ irĩkũ irĩmenya ka ici nĩcio ciĩna cancer na ici itingĩitire ĩyo ndĩrĩ na ĩyo most of the time rĩrĩa ĩngĩtuĩka cancerous no nĩ kũrĩ andũ magĩaga na leiomyosarcoma kũrĩ o magĩaga kwoguo kĩrĩa thĩna wayo mũno nĩ bleeding mũndũ ũcio akorwo nĩ ara bleed mũno heavy cyclic bleeding bleeding harĩ mũtumia nĩ batie anemia na tena ruo rũnene ningĩ no ciandaga kĩndũ twĩtaga degeneration no icalcify kana cicenjie ituĩke kĩndũ kĩngĩ decompose na tiwega guikara nacio ni ikwenda kurutwo koguo nikio tumera moke thibitarĩ ahurwo mbica ya ultrasound scan ya pelvis irorwo size yacio no racigana na riu ni ituĩkĩte a common cause ya mundu kuremwo ni kugĩa na kuremwo ni kuoha nda kana kuremwo ni gukua nda wa mĩoha akagĩa na abortion koguo kwĩ growth icio no riu ni harĩ thĩna ũrĩa ũgĩa harĩa mũromo-inĩ wa nyũngũ ya ũciari na nĩ twarĩtie ũhoro waguo haha mũno ũhoro wa cervical cancer na muno ya affectaga haria tureta squamous junction again ni lining riu ugakorwo ni rakoswo ni mundu agikuwa na infection ya human papilloma virus type 16 and 18 HPV na nikorwo na thirikari ni raheana free HPV vaccine nigetha airitu aitu aya nini matika develop cancer later cervical cancer tondu hinya muno guthondeka ya develop na nikorwo na even in our national program ni tukona pentavalent vaccine ni ko included hepatitis B again ni go prevent hepatocellular cancer kwoguo ni wega kwa appreciate wira mwega wa thirikari irutaga yes ndagĩtarĩ katoke harĩ we to wanaikorwo na kũrĩa US na rĩu gũkũ harĩ mĩgendere ya nyua ya o mũthenya Ũimbo ũrĩa ũroka rĩ nĩ ũrĩkũ mũrona ũyũ nĩ cancer ĩno nĩ benign hihi nĩ mĩrĩre tau njengaderagwo fast foods ici imwe wonaga ikoragwo irĩ programmed kũrĩ hĩndĩ mũrĩa ambĩrĩria kũrwara nacio kambuni cia pharmaceuticals igoka irũmĩrĩire nĩcio rĩrĩa marĩruta nĩ mũĩkaine tarĩu ngĩrora growth imwe ndagĩtarĩ araruta ũrona ĩhana pizza rĩu aciona ĩhana pizza atĩrĩrĩ mũndũ witũ growth iria mũrona kũrĩa ihana atia nĩ mĩrĩre nĩ mũndũ ũtumbĩkĩire kĩihũrĩ tondũ tau ndona ĩmwe ndagĩtarĩ arutĩte ya kiro hakuhĩ 5 njenga yani growth nene gũkĩra mwana irauma kũ ici mũndũ witũ kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na especially twambe growth iria iroka nyingĩ nĩ gũkũringana nĩ subtype ya andũ arĩkũ gũkorwo nĩ arũme atumia ciana na maũndũ ta macio no grocery ũngĩrora ũndũ mũnene ũrĩa ũhapenete kuma aciari aitũ na rĩu ithuĩ na ciana citũ ici tũrorete nĩ lifestyle ĩcenjetie na nĩ atĩ irio iria twarĩaga igakũrĩra naturally itarĩ na chemicals ciĩkĩrĩtwo itarĩ processed igakorwo icio irio icio rĩngĩ ciarĩ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩa no rĩu ũngĩrora mostly irio iria irarĩo ici processed irio ici fast food irio ici nĩcio kaingĩ tũrecirĩria ciahota gũkaya gũkorwo nĩ lifestyle itũ tondũ I think kĩrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo study ya andũ primarily irio ici nĩcio irĩagwo tũrore growth ici irauma kũ wona twarwa kũrĩa irauma rĩ andũ aya maikaraga atĩa ũka Nairobi
uthie kundu ta Pokot na kundu ta kuna mabũrũri mangĩ most in lifestyle iria nyingĩ turona ni fibroids leiomyomas nicio kaingĩ turona especially harĩ atumia na especially ni atumia arĩa female reproductive age kuma rĩngĩ mĩaka 20 nginya up to about mĩaka 55 nginya 6 ni kuroka da rĩu nĩ twanjĩtie kuona ici twĩtaga polyps na o growth harĩ gũtirĩ kĩga kĩa mwĩrĩ gĩtangĩgĩa na ũimbo ngothi hakiri nda gĩthũri ngoro gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩgĩa no iria kaingĩ ũrona okorwo ti kĩndũ ta atumia fibroids kana nyingĩ rĩngĩ makĩgĩa ici cia nyondo-inĩ nĩ kũragĩcoka nyingĩ ũkona nyingĩ nda digestive system nĩ ĩkoretwo ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo a lot of ũimbo na ũimbo-inĩ wa nda kaingĩ gũkorwo kwĩ mĩthemba ĩrĩ kũringana ũrĩa ĩrĩ nĩ kũrĩa tũtaga sessile ici nĩ iria ĩkona ta imĩkana mũtura-inĩ ũcio na kũu thĩiniĩ na no memis tondũ rĩngĩ ũngĩmĩrora from a distance ĩroneka karĩ o just ũrĩa mũtura ũikarĩte nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo pendiculated na ici nĩ kumĩra ciumĩrĩte na ũimbo ũyũ kĩrĩa tũreka andũ aya maroka na ndariri na kĩrĩa kĩratũma imizwo nĩ tondũ rĩngĩ mũndũ atũire okaga thibitarĩ nĩ constipation nĩ kuga nĩ kũmĩrwo nĩ kĩoro akaigua nĩ gũthiĩ kĩoro na ndarahota gũthiĩ agacoka wona thi kĩoro rĩngĩ kĩroka kĩna thakame gĩgoka rĩngĩ tũnini hanini na kũigua ruo agĩthi kĩoro so what is ending up ko happen nĩ atĩ andũ aya rĩngĩ moka marĩ no kũimbĩrwo kaheo tũtawa agathiĩ idea rĩkĩrĩ ingiuga angĩkorwo thĩna wĩho kĩrĩa tũcokaga tũgeka na nĩkĩo tũkire horo wa diagnosis nĩ atĩ mũndũ no ahũrwo mbica na mbica ici ciĩkuo nyingĩ ciĩ goro ultrasound kĩndũ ta ultrasound rĩ thibitarĩ nyingĩ ona cia thirikari na private nĩ irĩ na itirĩ goro 2,105 nginya 1,000 number 2 angĩkorwo nĩ persistent na tondũ ũimbo wĩ mũtura thĩiniĩ ndũngĩhota kuona wega kuma na nja rĩ nyamũ igwĩtwo colonoscopy ĩno nĩ harĩa mũndũ athiaga akaheo ndawa gakrio nda biũ gakamera gagoka kuma harĩa njĩra ya kĩoro na mũndũ ndakoragwo akĩigua koguo andũ aitũ metigagĩra atĩ ĩruo na ndĩrĩ ruo wona athiĩ arorwo harĩa hekuonekana he abnormal either hakorwo hena thakame hakorwo hena ũimbo hakorwo hena kĩrĩa tumor nĩ kũrũmwo ĩrũmagwo kanini nĩyo tũkuga biopsy ĩkoywo na biopsy ĩno nĩ ĩhotaga gũtũteithia tondũ nĩ tũhotaga kũmenya nĩkĩĩ kĩratũma na kĩrĩa andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya risk ya ũimbo gũtuĩka cancer especially ici cia njĩra ya kĩoro saizi nĩ mataga tondũ korwo mũndũ yokire tene ĩgĩthiĩ kĩrutwo ge kanini versus yoke rĩrĩa rĩu gĩkĩnenehire yahinga kĩoro gĩtirahota nĩ increasaga risk ya nyamũ ĩyo gũkorwo ĩ cancer so unlike harĩa atumia mostly nĩ fibroids harĩa andũ othe nĩ ũrona ideally nĩ ũrona andũ aya magĩkorwo na tigĩrĩa polyps kana gũkorwo rĩngĩ mena colon cancer kana eno cancer nĩ ciongererekete ciana especially igakorwo nĩ iraimbĩrwo mũno na gaka nĩ kaũndũ ona actually ũngĩthiĩ mabũrũri ma develop nĩ kĩndũ very rare to get no rĩu nĩ kũroka juvenile polyps ĩgakorwo mũndũ ena kana kanini kena ũimbo wĩ mũtura-inĩ kana kanini gatakinyĩtie mĩaka 10 gatũra gokaga nĩ kũrĩo nĩ nda nĩ kũimbĩrwo no ũgĩcoka gũthiĩ gwĩka colonoscopy ena nyamũ iria twĩtaga the juvenile polyps so andũ aitũ kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ nĩ gũcekwo na angĩkorwo mũndũ nĩ arĩo nĩ mũtwe mũndũ nĩ arathũkĩrwo nĩ njĩra ya kĩoro mũndũ ena thakame ĩrauma harĩa ĩrauma ngothi ĩna kaũimbo ĩtaronekana na thiĩ no handũ athondekwo angĩkorwo ndĩragĩra rĩ kana system ĩyo ũguo yathondekwo ndĩnagĩra rĩ ndĩmeraga insanity is doing the same thing over and over expecting results different so agĩrĩirwo nĩ athiĩ onwo ekwo the next test tondũ good thing thibitarĩ cia thirikari na private bũrũri ũyũ cina test iria ũngĩkĩrwo anywhere in the world ona US ona Europe bũrũri ũyũ nĩ advanced where gũtirĩ test itangĩkwo kũu ĩngĩkwo gũkũ which is good koguo na nĩ ũkarigwo nĩkĩ kĩragĩtũma then tũmone maũimbo maya manenehete ũũ no ũrĩa the way people mode of healthcare seeking akorwo mentality ndĩcenjetie no system nĩ ĩcenjetie ndagĩtarĩ Ngigĩ he andũ erĩ haha marabatara ũteithio twanjĩrie na kĩũria kĩa mbere my baby is 5 months old she was born
na kauvimbe on her left side of the head. It's not painful, but ukiiguza ina move. Akauga I think the more anagrow pia inagrow. I'm Karen. Nĩ agire nĩ gũka tũmuone na nĩ thengiũ tondũ wa kwĩrutĩra nigetha mwana ũcio ahũrwo mbica ĩyo tũroiga. We can even do an ultrasound scan nigetha to rule out kĩndũ ta meningocele tondũ angĩkorwo nĩ mwana mũnini ũguo no akorwo kaũndũ kau nĩ part ya twĩtaga congenital malformation kana gakorwo nĩ just a cyst, a simple cyst. Koguo angĩũka no tũrore fontanelles ciake tuone kana nĩcio irabulge tondũ no akorwo rĩngĩ na thĩna ũngĩ wa circulation ya cerebrospinal fluid we ciana ikoragwo ina communicating or non communicating hydrocephalus na nĩ tũmonaga kũrĩa thibitarĩ. Koguo nĩ ndĩroiga wega show ĩno ĩtũteithagia kwaranĩria nawe we mũciĩ nigetha make the right decision ũke tũkuone. Na niĩ nĩ njugaga wega ndĩ ndagĩtarĩ wa thirikari, koguo woka kũrĩa gwa thirikari woka Maragwa no ũkũngora. Ũguo nĩguo ũhũthũ wa ũhoro ũyũ. Na nĩ nyonete arwaru makiuma nginya Homa Bay no njokie ngatho magoka mena mĩrimũ mĩnene mũno including breast cancer. Ũkona arahoire namba gũkũ gwake mũrĩ aroka nginya Maragwa na agathondekwo. Na no tuonete angĩ makiuma gũkũ Nairobi ena growth na nĩ arabulidi mũno nĩ agire thakame agoka kũrĩa tukamwĩkĩra thakame na tukakĩmũthondeka. Koguo idea ya gũka haha gũthomithia andũ to gũthomithia gwike, we are accessible. Turageria kũrehe service harĩ ori na nĩkĩo rona niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa thirikari ona njenga kĩnuthia no andũ magira arwaru arĩa mena maũimbo macio tondũ kũrĩa thibitarĩ okorwo nĩ Maragwa tuna specialist makĩria ma 10 arĩa moĩ kũndirũ na mĩrimũ ĩrĩkũ. Tena thirikari nĩ ratũteithia karehe angĩ kuma Rũraya macini iria cikũrenia mugaga cietagwo managed equipment services. Nĩ macini twĩna MRI macini kũrĩa Mũrang'a twĩna CT scan twĩna high resolution ultrasound scan twĩna digital x-ray machines twĩna modern theater equipment. No rigitani nĩ practice. It is a highly practice based career. Medicine ndũngĩmĩ practice na theory. Uguo reta theory you have to interpret it. Okorwo tumors issue you have to be constantly dealing with them in the operating theaters. Nigetha tondũ waga gũthiĩ nĩ ũkũriganĩrwo. You lose your skills. Na medicine no aigua nĩ skills based career, it is a practice based career na practice agwo wega kũrĩa grassroots. Tondũ nĩ kwa andũ marĩ. Koguo wĩra andũ aitũ moke, we are well trained by the government na nĩ tũkona wendo mũnene mũno wa gũteithia andũ nĩo maceragĩrwo. I can tell you. Taruo yo kũmũteithia atĩa. Ũrauga hai Kĩmũrĩ my aunt nĩ mũimbu Gigo ekwo CT scan akĩrwo athiĩ MRI but akĩrwo ti goita. Thaisi araturwo nĩ mũtwe mũno thĩna nĩkĩ. Agire nĩ gũka tondũ growth cia haha Gigo nĩ mĩthemba mĩingĩ to thyroid to nginya akorwo nĩ goite nayo no akorwo na swelling ya lymph nodes icio no twendaga kũrora ndagakorwo na lymphomas. Kwĩ mĩrimũ ĩngĩ haha twĩtaga Hodgkin's disease, kwĩ mĩrimũ ta ngũgwetete ĩtagwo Burkitt's lymphoma. No twende oke tumuone nigetha tumenye niki kĩraimba kwĩ ingĩ cietagwo cystic hygromas igĩa ciana. Na nĩ wega oke tumurore tondũ ona ndagĩtarĩ acio moima Rũraya mũno madira na ũhoro ũcio wa maxillofacial surgery na ENT surgery. Koguo no ateithĩke na nikio ndĩroiga tukaga haha nigetha andũ aitũ mamenye there is a way out. Tutigaye gũtuĩka andũ a kwĩroranĩra na nĩ ngũcokeria ngatho andũ othe tondũ nĩ nyonete at all levels nĩ ndũmĩirwo arwaru nĩ andũ othe at all levels of leadership, at all levels kinyona inyuĩ na nĩ tũkenagĩra ũndũ ũcio tondũ idea ya gũtwara equipment ta icio ciatwarirwo kũndũ ta Maragwa, those equipment are very expensive. Kũinstall equipment hau ĩkorwo ĩtekũruta wĩra nĩ mahĩtia na nĩkĩo tũgeria kũmake use yacio tondũ it is a cost to the taxpayer. Machine icio nĩ worth more than $500 million. Koguo nĩ wega irutĩrwo wĩra ũrĩa wagĩrĩire iteithia andũ aingĩ. Koguo na tũtinogete koguo mũndũ ũtaroka nĩ wonogete. Daitari Kinuthia oyo kauga hi Njenga, I have a friend and her womb grew as if she is pregnant. She had a lot of pain and she experienced her periods. What's that and she's not pregnant?
Kiuria kia muno nyambe tunyite part imwe ya kiuria kiu tuge atumia kuona thakame njira ya uciari. Kiundu giki ni nyonete muno which irakorwo mundu akauga hino kahinda gake ka mweri mundu akoragwo agiuka na thakame yake level ithe muno to some extent ringi ni gukorwo akiheo thakame almost kana hihi mwanjie nyingi even thina wake mukwanjia kurehe thakame iguru niguo ngoro ndigagie na complications. One, mutumia age ya biro gukinya menopause agiru ni kugia kahinda gake ka mweri rita rimwe mweri kagianjia guikara makiria ya thiku 2 nginya thiku 5 nginya 7 negio ni gukorwo akiona ndagitari ku bleed kuhota gukorwo ringi gugiuka ringi to mundu uyu ena iria tukiuga most common ikionekanaga hormonal imbalance which most irehagwo ni undu wa irio ici atumia irio ici turakiria. Number 2, no akorwo ringi na cervical cancer iria tugaga igakorwo ni ringi ra bleed waigira nyungu ya mwana ringi no akorwo ena fibroids ici most common especially kindu kiria mundu agirirwo at this point kiria tanauga kana hihi ni ekite ni athie thibitari taru arauga her womb grew as if she's pregnant. Riu ona ndoi kana ni womb ndoi kana thina to womb ni uterus yarakiuga kana nda yake ri kana ta enaihu ini so mundu agirirwo ni kindu kia mbere athie one ndigitari ahurwo mbica Ũimbo umenyo 1 withungi-ini 2 wi nyungu ya mwana 3 wi mutura-ini ni hania kana ni kigiki kirathi na mbere tondu the problem is uria arathie na mbere kwaga guthie kuonwo niguo Ũimbo uraneneha duino kana ni Ũimbo turauga benign utari na cancer aspect kana ni urio kiri na cancer ni kwajia go spread tondu at that point ko ni cancer ni gukenjia guthie tissue organs iria ci surrounding so yako rege ko ni fibroid just a fibroid and but to me digemuhera niki kiringia bakomwira tengera thibitari hurwo mbica yonekane thina wiha tondu twahota gukorwo na reciria ni womb hakorwo rigi thina na wi umite handu hangi. Number 2, urakura na ruo niki tondu ni twi most benign ithia kahora so ni athie thibitari ya thirikari kana private no ajona kido as simple as ultrasound kana scan na ni kuhota gutwira iha ingionekana hari eri then no advise we ko ringi ko ni biopsy kana ringi akitumwo kuri ndigitari surgeon ta ndigitari ngige ithi irutwo ndigitari ngige hari mabuku meho ngoragwo namo maku he a scenario ya mutumia wahanite tena ihu miaka mingi na o kagiona waruta kinyamu kinene muno no arauga nake hana arakura akonekana tohete nda niho ndirarora ngona no gukona possibility oroiga ingikorwo hihi tocio wokite umite Homa Bay wale okire through Kinuthia yari mummified ne mwana gakwira thini wa uterus agacoka kajia go calcify so it was mummified. Kindu kingi kiko gikihappen uterus gikura rapidly ni kuri type ya growth yetagwo choriocarcinoma na choriocarcinoma ni njuru muno agikorwo ni kindu kirakura rapidly na ndirathie kuonwo ndaronwo ni ndagitari ukuhota kumuceka amurore thakame arorwo levels cia nyamu ingitucekaga hormone ingituceka nginya HCG tuone niki kirathie na mbere chorio spread ni spreadaga raithi muno igathie mahuri-ini makagia na nyamu tweta cannon ball metastasis ni type ya uterine cancer na no ajie kugia na ukonaga ni arakorora thakame iyo ni imwe ni kuri icio ngugwetete cietagwo leiomyosarcomas sarcomas yo nacio ni kuri magia rapidly growing na ni njuru muno no ikinya handu cingikosi thina munene muno agira guka thibitari no akorwo na mora pregnancy ikorwo ni irakura no tinda again ni agie ni guka tumurore tuone blood pressure yake turore levels icio ndagweta cia guthima hormones ciake no ikorwo ndiri thini wa uterus ikorwo ni ovarian na icio ovarian ni turaciona muno nene muno cietagwo ovarian cyst adenomas na ni kuri andu magiaga na cyst adenocarcinomas again ni agie ni guka no ikorwo i germ cell tumors ni kuri andu maroka twathie guthima laboratory ukona nyamu yo a developire thina ucio thini wa ovary tene ni kuri angi mokaga na nyamu twitaga dermoid cysts
o thĩinĩ wa ovaries kwoguo the best thing nĩ mamũrehe thibitarĩ nĩguo tũrura uti mĩrimũ ĩyo yo maũndũ macio mothe moke marorwo tondũ that's why I said thirikari ĩtũmaga andũ arĩa ogĩru kũrĩa macinani ndagĩtarĩ arĩa mara understand ũhoro wa mĩrimũ nĩo me on the ground nĩgetha tũtigĩrĩre mĩrimũ nĩ yathira yũkatũgwa pa wĩkĩria katwambe twĩkĩrie ciũria cianyu ndĩraciona hai ndagĩtarĩ my sister 18 years akoragwo na ũimbo nyondo-inĩ na ndarĩ mwana athiĩ thibitarĩ arerirwo no erutwo na ndarĩ no ndarĩ arutwo ndaiguaga ruo ici nĩ ciũria iria tũgũkorwo tũgĩcokia no gũkorwo ĩrĩ cancer katũke tũcokie ciũria ici nĩguo igwĩte wa mĩgweta fibroadenoma yes not random no kamutire tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ta brain cancer yes ũhoro wĩgiĩ brain cancer na yes location harĩa cancer ĩrĩ atĩa kwĩna cancers ciũkaga kĩongo kũrĩ ciũkaga nyondo-inĩ kũrĩ relationship ĩrĩa tũgaga atĩ ũhoro wĩgiĩ prostate na breast cancer mũtũmenyithia maũndũ macio na mũndũ ũgauga atĩ kana antibiotics nĩ iteithagia cancer kana agekĩra kanyamũ karĩa gagũtema ũguo tumors nĩ maũndũ maingĩ haha njenga ndĩrona ndagĩthiĩ ngĩthomaga o kahora na atĩ hihi nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ rĩngĩ na brain cancer athĩnjwo agate gĩtaranio na angĩ makora maitho reke twambe twĩkĩrie tondũ nĩ ciũria ibuatanĩte nĩ tũgũcokia ngatho nyingĩ mũno nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ twĩkĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene